Mwaka wa 2010 niguo Bob Collymore anyitire gibara ta CEO wa kambuni ya Safaricom thutha wa itena ria Michael Joseph uria waikarire gite giki gukinya muthia, na kuma hindi yo njata ya kambuni no ndere ya hua kana kuhurerekera. Uruti wa wira wa Michael Joseph thini wa kambuni no wari wa kuheyokwo na njira nene nirianireire gukinya muthia gwa itena riake kiuria kiria giatigirwo gikire ithingi mutwe ni nu kuiganira iratu-ini ciake. Kiuria kiria kiagire na njari ria Bob Collymore yukire giturwa giki akiiganira ho na nginyagia gikiririria. Uruguru utongoria wa Collymore kambuni no ikoretwo igithondeka faita nene kuna mwaka uyu yanirire faita ya ciringi bilioni 63.4 kuonania makurire na gicunjĩ gĩa 14.7 harĩ igana kuma mwaka muhituku. Mwaka uyu mubango wa M-Pesa wakurire na gicunjĩ gĩa 19.2 harĩ igana, no ithabu ria mahuthagira motungata ma Safaricom rigikorwo na gicunjĩ kĩa 7.7 harĩ igana na kuhingia Kenya milioni 31.8. Wira uria Collymore ararutaga urari wa gwitirwo matane ingi kuna rungu rwa wathani wake, ndugu kambuni no ya Safaricom yahotire kuhingia wigananu wa arume na atumia undu uria utahotete gukinyanirio ni nginyagia bunge ya bururi. Oho atumia aria maheo ciana kambuni-ini no makoretwo makinyitirirwo na kuyukio na njira nene kugera mubango wa Bring Your Child to Work gatagati ka maundu mangi. I think we have been very fortunate and lucky that Bob understood what Safaricom was all about. This family, the Safaricom family, will continue to build on Bob's legacy. Mbere ya kuhuruka gwake aroikaine ta mundu mwenyihia uranyitagirira andu aria mari mawathe na aria maumite micini gumirwo ni ukia na njira nene. Tire mweka na mere mbica ciake ciananyagio nenda-ini cia ukinyaniria ari icagi-ini ta Gibira na Korogoco kundu andu a kirathi giake matakinyithagia maguru mao, undu uyu ukionania winyihia wake. Mwaka wa 2016 niguo mahikanirie na mwendo wake kuma guku bururi-ini wa Boy Kamiru, na ona thengia ati ndaciarirwo ona kana kurererwo guku wendo wake kuri bururi wa Kenya ndurahithikaga. The board was aware that sooner or later we needed to organize succession for Bob. In any case, his contract was due to end next month. Collymore gutura meciria-ini maingi kumana na winyihia wake, kio giake undu umwe na wirutiri wake hari kugacira gwa bururi wa Kenya. Muthe wa kana kiumia giki aratanyitwo gucemania na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta thingira-ini wa iregi kwereria maundu matiganite giikaro kiria gitinirio ni gikuo giake umuthi. Bob Collymore ahurukire ari na ukuru wa miaka 61 na tiga mutumia umwe na ciana 4. Gerifotera Kameme TV, retora kwa Nugari wa Kamau.